ndahingura murango ri tauro ya hanja ngithi kwanika ngiona muiritu ucio riria ndamuonire ngithi gutumuka kanua nona taru ndingikuona niteko expectaga ningo makori mana njike atia nona makori mana hingurie maitho na kanua njike atia hingurie kanua kimuona rimwe kithi kumariria ndetereire njarie kigwa ndakumbona kindu kia nunga fani kirarako gikingira kanua ya kanua uko theine gini hero no ndakoriro ingo ndaria ngithi complete out ni ndaremiro ndakuona kunaga haniruo riri niro ri affected muno ni ndekiriro embryo membrane haha tondu riri niro manjiraga ri 50-50 no rione kana riage gwikatia riage kuona no ningira ngai ni njui ngai ni kuona ucio ni woni wa ndagitari no ciugo ciaku ngai nicio cia muico. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi nimeko wakwa ni tinamba koro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Gitongo wa Karanja MC mubui wa baria marigo ukinyamukire mwe kwa imwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru guku riguo tukwiraga no ukiogure gitike muhirigo wothe no ugure indo cia bao gitike gari ikraina na ringi ciothe wiciragia no ugure gitanda no ugure metha na no ugure indo ciothe cia muhiriga wothe na tugacokeria Modern Furniture Pacific gatho ni tondu wa guthi nambe makiruta wira mwega ikono wende kindu kia bao ni hinya muno ni hinya chap itikira kumacera guku mwena wa Ruiru nigetha wone maundu maria mothe tukwiraga wone iteci wone itanda ici wone ringi ciothe tuko tugikwira nigetha ukorwo ukimenya uria kurathi na mbere ni Gitongo wa Karanja MC mubui wa baria marigo aka mama wa murio tukurehagira tafaria cia gugutara ukohigia na gukuonia njira nimari tukurehagira maundu maritu makumakira thiini wa uturo kwina andu angi moka kuiturura guku na kwina andu angi moka gukukuta ma stress mao kinu kio gitumaga twitwo the Murio family, the only family with the positive vibes guku tutirumanaga na ikorwo ikora mundu akirumana guku menyo ucio tiwitu na tiwitu ni kuhetukira hetukagira we only encourage positive vibes muture ni rituhire muno tukwenda uhutha na maundu mothe magathi na mboko makigacira nitonyitu tugukora andu metagwo Maria Curtains mwena wa Thika. Maria Curtains ni andu magutumagira curtains cia mihirigoro yothe wewe ndaga muci waku ukorwo imuthaka wewe ndaga muci waku ukorwo uthondeketwo no kabredwo na curtains thaka cia kirathi kiguru turakwa ni opportunity yaku ya gutengena kwa Maria Curtains mwena wa Thika nigetha wigire curtain tukwenda kumacokeria ngatho cia mwanya muno no mo wa wiro ria maraturutire wa goro muno ni kuria gwitu muci no turakagira my mom muci ucio ugu curtains icio ciothe na cikiritwo ya kitchen ya sitting ya kuria kungi guothe wiro uyu wothe urutitwo ni Maria Curtains na ni njiro nawe no wende gwikira curtains ringi ni ukwenda gucenjiria wina cio no wende kuongerera ingi no wende ringi muci uraka itikira kumahurira thimu nigetha maguikie mbere ugie na curtains njega cia kirathi kiiguru na cia mwanya no korwo kimahurira thimu namba yao ihau gwali na Maria imwe kwa imwe nigetha aguthondeke muthenya umuthe ndina rugano rwa mwanya muno. You can imagine one day ni urathi na mbere korwo kiwoku na muturire but ni wonaga na ni ugeragira maundu maria mangi mothe na rutagira mawira maku but mundu aimero na kou arogamie muturire waku in one way or the other. Karibu sana. Thank you so much. Mbere ya ndeketie gukorwo ngikunengera rugano, you can watch this video ya mugeni twitagwo Jedidah, then we come back. No athikiriria rugano ru na ni ngwihoka Jedidah haha ne gutuhe rugano rwake we mwene. Jedidah magwitaga Jedidah u? Manjita Jedidah wanjiku. Jedidah wanjiku. Kwanyu ni mwena uriku? Uitu ni Kirinyaga West. Avai ni kuga atia? Avai ni kuga avaiya iyo ya demo gikoiwo bio demo giko no icio ndingimenya ku ni kwaciarirwo Jedidah ndaciarirwo mwena wa Kirinyaga ku ni ku riu njikarite ngathomera uguthoma wathomeire kinya class kirathi kiriku? Ndathomire nginya form 4 ngicoka ngirikia form 4 ngika computer ngiuga reke thukume ndenda guthi school no ngiuga reke thukume ukiga ukuigira besa mbere hindi wambia kuruta wira uriku? Hingo ndambire kuruta wira wa supermarket alafu ngiuma supermarket yambiriria kuikaria riu guthia tumikawa tunini kuhaso ni guthia tumikawa ini wi wita ndi wita alafu ndirida
ngoro ndirenda yani gukorwo ndita mundu ria ararora nyumba mundu akindigera nyumba agathi maju akanjira riu ene weke atika wa guko koguo ni ndi mundu ndi hasura hasura we ni uratigirwo manyumba no gathie kurihia okay tikurihia nyumba nene yani twarige ko ndina muci wakwa mwena wa Runda ngatigirwo kinyumba kinene wana ikara Runda ni ndi muikaru Runda no gaikara ndi ikara Runda ndi guikara gwo wega kogo ko wega kariera kiega anga gutiko ndariwa we no kariera kiega ni tondu amitiri handitwo ku afu nika cool place na ku gutire manyoni maria manegenaga ku ona no we nyumba we ikona ndongigwa sirikana cere kira kiwega gwisia ni bia ngandora matari bia ni meinegene andora nitaguo la gaitoka ara gutikaga atiriri it is said that besa itiendaga inegene we kurigana experience yaku ya guikara Runda na ni wikarite moya kuria kuhitagwo nyoni ri ni uretekanie no horo cio no ama ai horo ciaga twama tondu we ona ngerire nikinya guikara ku miaka yothe no riu ri mibango ya mundu ndikinyanagira riu ri no ambia kuruta mawira maku ma kawaida waima Runda wacokire ugithie ku no Runda ni ndacokire ngethero wira ngo kwanza ni ngo ya corona ngiuga sare ureke njethero wira ngiumira ngiuka guku riu ngira my brother in law njethere wira akinyonera wira guku gong akinyonera wira gong jia dongong ngiambiriria kuruta wira wa Ricasto wa wholesale riu twendagia wholesale ithu twendagiria arimi anini magathi makendia store-ini ciao yani store-ini spirit ciao nini riu no ngoretwo ngirutira wira nginya riria maundu maria mangorereire riu njuri atiriri Jedidah hindi uraruta wira ri kuria mwena wa Ngong ri ni uri na mundu hindi ni uhikite kana asa ndi muhiku ndire ndahika ndire mwana no ego ni ho ndambiririe kugira mundu ndonire mundu wa mbere hau uguo mbere nduonete mundu ungi na mundu ungi okay ni ndari past relationship no yo gi break up riu riria ndokire Ngong ni ho ndonire mundu mundu serious acio angi mari wa uturo ma uturo riu njuri atiriri mwana itu riu ri wi haria harika ni mwatukana na mundu riu ndi haria harika ni ndatungana na mundu ucio akingenia nake akikenio ni nie nona riu agioka akinjitia namba ciakwa ngimuhe namba ciakwa riu na tukiambiriria gukiaria tukiaria kwari 2020 December nirio ndamonire 25 December mweri 25 2020 mweri 2020 mweri 25 December Christmas kwanza mokite kugura drinks hau uguo ndamona akingenia nake agikenio ni nie riu mukigucania kiundu fulani kiundu fulani tukigusania riu ni mukwirana ni ndaigua kiundu asa tutikwirana hau no na ndekunjitia namba hau riu hau niho herago crash ni mwa crash yana ni twenda na thiini no tutinerana ni ukuhoya namba asa ndekuhoya hau no na ni anyona koguo ni hau ugu ndari haria kwina barabara ni arahutuka akanyona riu muthenya umwe nirio agiukire ndirikana ndekirite burana yekirito ahudi ahayandikito kiss me on new year Jesus mutidehere mai atendekito kiss me on the new year yes kiss me on new year agikwira ati amiona hari na murata wakwa muiretu twariganitie hau uguo riu nake ari na murata wake okay akinjira atiri no njike uguo hahandikito uyu mundu rakwenda nigwa kwira no umenya na ngoro yako ni niratuma nake no arakena akinyona akinjira no njike uguo hatho handikito amwira atiri we tukagerie riu riria anguhiriire ngikoro ni ndarona na guku ora handikito agupeka haha akeni peka hoguo nawe ukigua wega ngigua wega akigua no ngiuma hau njigite ati nyinamite we no riu na muti murera nondu turera nondu ona hanini riu hau niho
ndirikanaga acoka na muthenya ucio wothe ru ni kiroko okire kiroko muthenya ucio wothe ndatigiro yani ndahanire mundu haretheki uguo wana hana yani ni wahutio kabini yani riu ona mundu akinjariria kana mundu uria ndirenda ni anjariria na ndeka ati ndamwariria muthenya ucio ndathekaga uguo yani ndina you are so happy it's like a dream coming to pass na ri type ya mundu uria nyenda hindi okay kawendaga mundu hana atia okay height tall no ciari brown no ni ndanda no kiuga atiriri ona maria ni mahoragia mwaki riu ri ukiona mundu e sawa ngiona mundu e sawa ndungimumena ni tondu akora ati ni mweru asa ndingimumena we wendaga black no riu agioka height niyo wendaga ndamukimona ngiuga atiriri acha nianguke na ngugika atia hakuna mpango ingine wacha chukua hii imekuja ndaigwa ona mwe kuigaga atiriri rurigini rwetagiriria kamukwa na uguo ndakwira na maria ni mahoragia mwaki riu ri muthenya ucio muri 25 watinda wi mukenu ndatinda ndi mukenu riu hwaini ni rakihutukire ahutuka akinjira ati na no angenia muno no nyenda kinamba kiu giaku ngimwira na kiu ni kiongwetereira ni ngikimuhe faster ona ndwacoki ndeciririe kimuhe namba unaona twingira 2021 tukiambiriria guchati nake riu mwaka ucio no athira 2020 riu ri hindi iyo ni mwambia guchati hi kiugo hi no te maundu ma relationship asa tukingira 2021 yeah tukingira 2021 we ndia ingirire in a relationship na ihenya ni ndamuthomire almost 8 months ni ukumuria kana ni ahikanitie riu hau gutu ndiramuthoma hau gatagati iyo manthi 8 ri ni ndamuririe nona ndamuria ri arafu kuringana uria ahuragira thimu ni ahuragira thimu ukona ahurira hinyanya cia utuku akani video call gitandaini akani video call akiruga hindio eiki akajika nyoanite yuririo orinde ndari na mundu nginyona rimwe ni anichatagira matha ona tugaika utukumugima o tukiaragia nona riu hau ngai ni hinde mapenzi makoro me mwaki ni kuria riu ri no murachati no turachati no tura video call uguo riu after 8 months hau uguo 9 months ri akinjira ati riu tondu ndumenyete na ningumenyete urona undu uyu ati utungingira na relationship urona atia hindi yo meri no na ni uri wathi kumucerera ndi ndathi gwake ndi ndathi kumucerera kuna mutima atungana handu inyueri ndi twatungana ona hanini ona thigu kumutiarite asa okay ni twasema no kaga hau ri okawira-ini mukageithania okawira-ini akageithania tuti twacemania tugachati ndi ndathi gwake uguo inyuĩ ni mũĩ kũmĩrĩria nona ithuĩ amwe na first date tũtikoragwo tũrĩkĩtie ũhoro haya rĩu rĩ tutiakingira ina relationship rĩu tũgũcemania places bari uguo rĩu angĩkorwo nĩ ta kauti mũgakĩonana tugakĩonana rĩu rĩ muthenya ũmwe rĩ rĩu nona rĩu nĩ 20 nĩ kĩndũ ta mweri wa kenda uguo 2021 we muthenya ũmwe njikarĩte hau nja hau rika store nja gwota kariũa warĩ mathaa ma 4:05 hau hagiuka mũrata wakwa ũrĩa arĩ next akinjira atiriri na uri wachunguza mundu cio haku bio kimwira ni ndikimũĩ ona kuringana na uria twaritie nake ri nie ni ndimũĩ hakwa nde mundu ndeke akinjira we muchunguze muno tondu uria ndiraiguire tegukene kimwira atia uramaanisha atia riu ndigeciria niki umire tu ona kaundu niguo no kuwa mwenda no giciria wiru arakuiguira giciria ni wiru amira akinjira we muchunguze haya akinjira atiriri ngimwira una wanjira uguo niki ati ai ndirigwa ta kundu we muhika ndirigwa ta kundu na mutumia ngimwira uongo ni maheni ena mutumia ati na nitwaragia nake igwa riwe haya agicoka akinjira atiriri tatiga muthenya umwe ndona uria arero ni mutumia wake ri tatiga ni ngukuonia ega hutukiro atatiga ni ngukuonia unjire kana niwe riu muthenya mutikarite hau riu muthenya uyu ngire riu kata wiki imwe njikarite hau nja mwiritu ucio mundu akihutukira hau akirite kigoti kiao kia mwanake ucio okay ni mwiritu ni mutumia ni ndio tondu ni njue ndarike Cyo ndare mutumia. Haya, uyu wahetuka ekirite kigoti kia mundu uyu ni muiritu. Ni muiritu. Okay. Muiritu akihutukira hau ekirite kigoti giake. Na ugikimenya to ni ukimwe. Ndiamenyire
tondu ngethi ngiuria my friend atiriri uria ni wekirite kigoti kia ng'ania akinjira atiri we ningukuriria ngimura ta mucuthiririe riu namenya nikio twagicunguzire tukimenya no ni mutumia wake koguo mundu ni ahikanitie na hindi yo ni akunyitire ni akwenigijire na ndarakwira horo wa ma na ndaranjira horo wa ma nona riu we ngiuga atiriri nie ndikumuria ona kana ndikumugutokira ngumuthio okahora no ndukariga ni mundu ni okaga gwakwa nginyona mathaa ma 8 cia utuku ni okaga thaa 9 thaa 6 yani ni okaga mathaa maria kuigwa gwakwa na ni arara gwakwa noigwe na we gutikindu wonete ino either phone either message ndio ya thimu yake ari private yakwa yariki na we akwiraga ndahikanitie na we anjira ndahikanitie haya agiuka gwaka muthenya umwe riu ni ndakimenya no kure na mutumia ndiyo na ndrenda kumenya ndakiona kirite kigoti hau ni hondo ire kinya ngio thimu yake ndoya thimu yake ngingira image ona ndengirire kiria ndengirire message kana ki ngithi kwa mbisa ngikora muiritu cia hurito mbisa na ngikora kana kairitu kanini na ngicoka ngikora kana kahi anyita kimuria uyu ndo akinjuria uriku uyu na ciana ici ni ciao we akithuka akinjira nie yanga joy ni twendwe ruku gitu ru ni kiegeke twathukiria maica make na we ndirona ata tondu twari tuthie kwa mucie twari tuthie gwito mucie ndari okay ndimutware ta murata ari andu are gwito mucie ta murata riu yo 2021 January December twari tuthie mucie ndimo introduce ta murata no yona twari ndamitoni ta murata aciari ni mekuriga uyu no nake uyu wa introduce ta murata then aciari mekuyuriria nona riu ri akirehe thina nyumba akirehe furugu kimuria atiriri mani maundu mariko nie ndireciria ni ndagia mundu ni ndagia muthuri riu ni mutumia aku hau ni wanjirire hari muhikanio ni ahikanitie mbere no ni matiganire ona no ngiamba kumuria ati na ndurahuranagira thimu nawe na chatire utukuri mutumia akoragwo ariku ku ciana ici cinegenaga ndiciguaga cikoragwo ku akinjira rimwe ni mokaga rimwe makaguka amwira kai uhuragira ria matoka warega kunjira niki unginyito ni stress ni maundu maingi tondu rindi ngoro yaku ni yambiriirie guceto ri ni ngoro yakwa ni set ona arata makiri makimenyaga no ni mwathia na arata ake makamenyo no guti murata waumite ukwite ni uti ona mwanyumite anjirite atia ati kana ni ari muhika hai ngirakara na ngimwira atiriri gukuma uthie tondu ngikara guko nawe na mutumia no ni uru muno kuthukia kihigo kiake kia mundu no gutigo ndendaga ukuma uthie na ndikwenda gukuona ringi na ni twarehanire iguru muno na ni akiumire mwico finally ni umire na agigithie no ndiragikwira mundu ucio ni angia after rukumwira rureke tutigane tondu niite wendi wakwa guthukia kihiko kiake mwendi wakwa guthukia kihiko kiene onoko ni mwatiganithie mwarie nake mwiguane lakini ndo njira ni okaga akinjira ni reke ngwire nyi ndirenda kumenya we no we undirenda na we no we ngahikia nona amera ni we urahikia ndeta second wife ndingitikira tena hani ndingitikira nduke second wife waku mundu ucio ni agicokire ni ndacokire ngiuga atiriri mundu tondu ni anifuata reke nyambe thamire kwa my sister wikisi nigetha riganiro ngithamira kwa my sister no na kunokaga akarunga mabarabara-ini ni akigirio niwe ni ndamugiria nokaga okaginya kwa sister yaku ni okaga akarunga kandu gate-ini akahurira thimu ngakuoya akagambia ni atwara ngari tondu ni aruta wira ngakuoya na ngakuma riu hinda riu hara ndarutagira wira ngikorwo ni ndathamio hau ngitwaro handu hangi o wira-ini ucio riu ndiamuonaga maingi anyita riu hara ndaruta wira heyo niho yari njira ya kuria athiagira kwake nona riu ngithamio riu ni ndathamio ngitwara kundu kungi hau weru ndiramuona no kai mundu ucio na kundathamiro no kaga ona wathamio no kaga ona ndathamio yani hanire ta no ikagumba ni ndwe
kanyamo karaka sticker getoka kagukuma kau ahana gatanga muyo ure wanyite ndaroima ndumaga riu ngiambire kuria advice mutindeithie ngwika ati andu makanjira atiriri ati muburoko mwike ona nda muburoko no wira wa buri ange makanjira wethio date kundu kungi ona ne gutiga kimira aza ndegitikira ndina hati burokike nene haya riu muthenya riu guku ni ndagitronjo ni boss na ni ndaikara muno hau uguo riu kuria kungi gitwaro customer makiuga asa tukwenda uri ari aha nona riu ndagicokio ku ringi hare muragitunganaga ni waso turagitunganaga nona riu muthenya mwe agioka kinjira atiriri kuna kaundu ndirenda gukwira nona no mbere-ini iyo riu after kuhitania nake mbere-ini iyo kuna namba ya nyandikire message riu after kuhitania nake riu hagatagati-ini giki kuna namba ya nyandikire message ikingeithia ngigithuka akinjiria wenu ngimwira akinjira no ngania kimwira ini njui ngania ari akwira ni muhikanio kimwira ni ndari hanjira njui ni boyfriend yakwa ni mundu aroka tuhikanie nake ona ndari hanjira ni muhikanio akinjira nie mutumia wake na ndirenda mutigane nake ngimwira nie ndatiganire nake pio thii mwari nake tondu anjirire ni we ukona thina na inyu mukona thina muinyuere thii mwari nake mucovu maundu manyu muiguanire no ni hau ni ndeheri no mwire okay no mwire pio tafadhali atigane nani tondu aremereire henie pio na nambe gikatia tukia ku chat hegethira riu muthenya uyu ungi mwanake utuku riu ni ndathamio ndacokio ku hari urakiri muthenya uyu ungi mwanake akinjira ati umuthi ukihingai kuna kaundu ndirenda gukwira kimwira ni ndina thaa cia gugwetere no ndirakwira rĩrĩa ndahingire mundu cio ari hau uguo haya to ni akimenyete thaa irio kihingaga ni amenyete riu akikinyumagaria agikindwara riu ngigira ngari-ini agithia akimirungamia handu kimuri urenda kunjira atia ndirenda gukwira atiriri ni wewe ni wende rahikia ndamwira urahikia ndui na ndikwenda gwitikira na wikina mutumia akinjira gitumi kia tutigane na mutumia ucio niguo ahenirie agura akuhenirie atia tondu ona ndo akihenirie tondu ndo anjirire akinjira ahenirie tondu kana karia wonire kahe twari ndoire thimu ngiona kana karia wonire kahe thimu-ini yakwa mwana ucio anjirire ni brother yake no ngiro ni step mother wake ati mwana ucio ni wake koguo ndamuhikirie na mwana na akihenia niki ni brother yake nona kikimwira atiriri na ru tondu ni utwire na mwana ucio angiko murimo ikana nake na ni umui niki tha ici githiti umuhere na muikara no thi nambe na kurwa mwana ucio angiko ni brother yake mracenite kumwenda ni kumanisha kwa maundu mangikite atia atanjirite na henetie kimwira ni sawa no niye kuhika handu ndiramenya hena mutumia wa mbere ndingitikira ona hanini no wekira kinjira we no ndirakia na kuhitia muno tha icio guturari nawe ndatiga ndarwa mucie ndatiga ndarehe yani furugu mucie na ndatiga ndamwira mwiri tucio wake na mutumia wake ndatiga ndamwira Jedidah no ndirenda wika atia Jedidah no ndirenda kuhikia no uguo airire mwiri tucio hau niho bitterness ya mutumia ucio wake yaumire riu 2022 riu ni turugire mwaka riu ni turugire mwaka riu 2021 riu tiki hau uguo riu gatagati-ini kau uguo after 8 months ni kumwambiria furugu ici twambiriria furugu twakinya nginya December nona riu 2020 riu ni twamina riu 2021 ni yathira 2022 riu 2022 mwana kiono aranifuata no ngamera nie ndikumwenda ona hanini no riu ni twingirire riu ona story ndakwira ni twingira nginya 2021 na ni twingira 2022 sorry ni twingira 2022 tumona tumaingiru 2022 riu mwana kioyo ri kimwira atiriri mwariria atia na mutumia waku akinjira ni wandirenda kumuona agate na araika nyumba hingwe na ngikara ikaraga ko ona ngeretie nginya kumuingata ndarauma ni tondu ni urahitia ngwika atia nigetha tumutwaranire ndimwire nie ndirakwenda no tike kunifuata kinjira ona wiki atia atingamire nie ndirenda ku move on kimene ndenda ku move akinjira ona wa move on ario ku move on namo acio ni meme kona thina ngimuria nake akinjira tena murata wake ki muikamba ndio amandishiri atia uri ugire aya nie ngigikirira
Haya. Riu reke tuingire 2022 May. Kwali Saturday 2022 May Saturday. Ni ndaingirire wira wega na ngirikia wira wakwa wega. Tariki 14 gicoka ngihinga. Ndahinga ngiinuka ngikinya nyumba. Ndakinya nyumba ngiuga tireke ndithambe tondu ndi munogu. Ngingira ndirikana ndekirite taiti na ngekiraga booktop na kivurana kinene tondu ndekirite taiti. Ngiruta vurana ngitia na booktop na taiti. Ngiuga tireke njoe tauro yakwa haha nja tondu tauro yanikaga nja ni undu wa nyumba tikanuge gikuma kianika nja tauro. Ngiuga reke njoe tauro ndihumbe thi ngithambe ngioya. Riu ngihingura murango. Ndahingura murango ri tauro hanja ngithi kwanika ngiona muiritu ucio. Riria ndamuonire ngithi gutumuka kanua. Nona taru ndingikona niteko expectaga ningo makori mana njike atia. Nona makori mana hingurie maitho na kanua njike atia hingurie kanua. Ngimuona rimwe ngithi kumariria ndetereire njarie. Kigwa ndakumbona kindu kia nunga fani kirarako gikingira kanua gikihia kanua uko thiini nginihiro no ndakorirwo ingo ndaria riu ngithi ku breathe out ni ndaremiro ndahuna kunaga haha ni ruo ngingira na ku thiini riu nyumba riu ngihingira na thiini kionithio Ngai akinjira atiri Ngai akinyonithia icoka hinga murango uria ndakaingira gwikange hingo yo ndina ruo hingo ni ndiraigua thi wakwa gucaciko hingo maitho ni maraigua ruo riria ndamburithire out nondo ndaiguire ndire mugambo kuthi kuhinguria maitho uguo ati nigetha njoe thimu hurire mundu thimu image iria yari ya muico ndari image yakwa ndekireta iyo niyo yari image ya muico kuona ukigia nduma pio no hau uguo ni tondu wakwa ni ndikuoe ndirikanaga pio ngithi ngioya mai ndaigite hau ngithamba biu oni ndari miro ni kumeria alafu ni ndari ni gwikira mai maitho tondu maitho maibete o pole hau niho kuna kunire murango uria akanjigua tondu ndirahota kwaria ngikuna neighbor ari next akigua ni ndirageria gwetana agiuka oka kinjuria ni ndungimira ni ndiwe ni ndwe ndakumbo nayo kuna kindu ndakumbo nayo ndegwa kianunga no ni ndethamba maitho tondu ndatumito rasta cio ndacigite o ona o ruci ari ndaihu riu riria ndathira gwithamba maitho ndiahutirie rasta ciari ciari njitikire tondu ndakumbiro no ni ndatengerire ngithamba ki huthio tiahutirio maitho makihutio mumero ki affecto uguo ndiraria tiguo ndaragia tondu mumero no affectiro manioro makihinguka muruki wari kunene kana muruki hingo wari kunene ni ndawaiguaga no Ngai ni mwega ni ndahonire mumero na ni ndiraria wega tisi ni uranjigua mugambo wakwa riu tondu njwiri ciakwa ndacigitwo ndenda gucinyita ndiciohere hari tingethambe nicitikiiro na nikiriganiro ngicika atia ngicigana uguo riu uguo cigiuka nyamu ikinjitikira riu hako muhiu ona ko muhiu ona hade muhiu ndiraona muhiu alafu topu ira ndekirite itiakiri ati mai ndiaririkanire gwika atia kuitiriria mai ya uguo igiuka nayo yo ni aheire akihihia uguo na njuri cio cigiiteka riu riria andu acamaria mema mokire ri magiuka makiuga makitiriria mai riu ndaigua makiuga kai ni arauma mwakini mutiokei na mai magiuka makitiriria mai kiongo gikumbo na mai o mai matingirire maitho ni maremire kuingira maitho tondu maitho maibete uguo riu ndoragia andu kai ndimuhei uthio kinjira ndumuhei uthio no hana piniki uthio wataniro gitweka piniki completely alafu uguo ndiraria ndiramaheherera tondu ndirahota kwaria riu no mokire makindengeria ngithi ngiko first aid alafu ngicoka ngithi ngiandi maitho
thibitarĩ nene ya Gĩkũyũ. Rĩrĩa ndathire kwandimĩtwo kũu, ndagĩtarĩ nĩ mathire makĩmũrĩka maitho maya makwa, makĩnjĩra maitho maku nĩ mahĩu, ona makĩnjĩra nĩguo Ngai akwendete angĩkorwo, no nĩ manjĩrire ũitĩrĩirio nĩ acid waitĩrĩirio, makĩnjũria ona nĩguo mararigwo nĩkĩ nĩ acid mũthemba ũrĩkũ waitĩrĩirio, angĩkorwo ĩtiakũhutirie maitho, angĩkorwo ndũmũhĩu maitho, angĩkorwo ũthiũ waku wĩ sawa, we wĩ wa Ngai. Ngĩmera niĩ ndĩ wa Ngai na ndĩna wĩtĩkio atĩ ona maitho maya makwa nĩ mekũhona. Ndagĩtarĩ nĩ manjĩrire maitho maku nĩ mahĩu, mahĩte thĩinĩ, makahĩa mĩri ya konia, makahĩa konia, no Ngai nĩ mwega, maitho matiahĩire thĩinĩ, no na gũkũ thĩinĩ biũ ĩtagwo optic nerve, matiahutirio, optic nerve ĩtiahutirio, koguo mĩri ya konia na maithori mothe gũtirĩ. Rĩu ũkĩrwo rĩu nĩ kwahĩa, rĩu maitho nĩ mahĩa. Rĩu ndagĩtarĩ mũigire he ũndũ kũngĩkwo? Ndagĩtarĩ nĩ mageririe makĩnjĩra thaa ici rĩ, tũkwamba gũthondeka kĩronda, maitho maku no mambire mathondekwo nĩgetha kĩronda kĩu kĩthĩ-inĩ gĩkĩ kĩhone. Rĩu nĩho ndambĩrĩirie gũtirito, no nĩ ndekirwo surgery ya mbere tondũ rĩrĩ nona rĩrĩ ritho rĩrĩ nĩrĩo rĩ affectĩtwo mũno, nĩ ndekĩrirwo embryo membrane haha, tondũ rĩrĩ nĩrĩo manjĩraga rĩ 50-50, no rĩone kana rĩage gwĩka atĩa, rĩage kuona. No niĩ ngĩra Ngai niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ nguona, ũcio nĩ woni wa ndagĩtarĩ, no ciugo ciaku Ngai nĩcio cia mũico. Ndĩna wĩtĩkio Mwathani, niĩ maitho maya makwa merĩ nĩ mekwĩka atĩa, nĩ mekuona. Ndagĩtarĩ nĩ manitiritire makĩthondeka, ngĩrĩkia gwĩkwo surgery nĩ ndekagwo nyamũ ĩngĩ ĩtagwo glass loading, ngaikio tũcuma maitho-inĩ tũgathiũrũrũka. Niĩ ngaigua ruo, no ngameria ndawa painkiller ĩrĩa strong ĩtagwo Zuru, ĩkahoreria na ngakoma na ndekaga hingo. Ndagĩtarĩ nĩ mageririe magicoka makĩnjĩra rĩu ndathimirwo nginya pressure maitho, pressure ĩkonekana. Kĩaro maitho maku mena pressure, no menye maitho mangĩgĩa pressure, ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Ndagĩtarĩ makĩnjĩra reke tweterere tuone kana konia na mĩri ya konia nĩ wĩka atĩa, nĩ gũkũra. No kũ mũthenya wa gĩkinyire, ndagĩtarĩ makĩona konia ĩtirakũra, mĩri ya konia ĩtirakũra, makĩnjĩra tũgũkũririci ũthiĩ wĩkĩragĩrwo ndawa mũciĩ, no nĩ ũrĩcokaga kiriniki. Nĩ ndakiumire thibitarĩ, no twakinya mũciĩ kuona kiriniki ĩngĩ ndagĩtwarirwo Ngong Road ya ndagĩtarĩ specialist, ako ndagĩtarĩ wa maitho. Ũũ nĩkuo ndagĩthire, ndathiĩ akĩnjĩra, akĩamba akĩmũrĩka maitho nake na thĩinĩ, akĩnjĩra rĩu akĩitwaria ũrĩa ndona. Ũndũ wa mbere mũndũ wothe oka mũrwaru maitho twamba kũrora na thĩinĩ, nĩ twarora maitho maku na thĩinĩ na tuona ti mahutie optic nerve ĩ sawa, no mĩri ya konia na mĩkonia nĩ njĩkwo atĩa, nĩ hĩu, no tũkũmĩhe ndagĩka tuone kana nĩ gũkũra, na tuone kana mĩri ya konia nĩ gũkũra. Ngĩheo ndawa, ngĩcoka ngĩkĩrwo teardrop nĩ agũcokia maithori, tũkĩonekana maithori nĩ megũgĩcoka. No ndĩrakwĩra ndauma kũu ndagĩtarĩ ahire wiki ici, rĩu hau nĩ gũthiĩ kũhoya gũfast gwĩka atĩa, ngĩthaithanagĩrĩra he Ngai wakwa anjigue. No ndĩrakwĩra Ngai nĩ anjiguire, tondũ after 2 weeks icio rĩrĩa ndacokire kiriniki, ndagĩtarĩ amũrĩka maitho anjĩrire mĩri ya konia nĩ ngũru na konia nĩ ngũru. Gũkena ndakenire, ũtena konia mũndũ ndangĩhota kuona wega. Rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra tũkũmĩhe mweri ĩkũre ĩiyũre maitho-inĩ, nĩgetha thiĩ gwĩke surgery ĩrĩa nene, tondũ nĩ akorwo wa surgery onake ekaga surgery, gwĩke surgery ĩrĩa nene nĩgetha tũrute gĩkothi. Nona wĩna kĩronda ũnũre nĩgetha kĩronda gĩkĩ atĩa kĩone. Nĩ ngũthiĩ gũkũruta tũpatiko tũrĩa tũkuhĩrĩire maitho kana tũrĩa tũtatwega maitho, ngũnũre kĩronda kĩu tuone kana nĩ ũgũgĩcokia eyesight. Gĩgĩcoka tũgĩikara mweri September tarĩki 28 2022 nĩho ndathire surgery ĩrĩa ĩtagwo major surgery ĩrĩa nene.
Ngĩgĩkwo surgery, ngĩkwo ĩkĩthira wega ĩkĩreka wega, na ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩrutwo bandage, ngĩambĩrĩria kuona kaũtheri. Ũkĩambĩrĩria kuona ta wona kaũtheri? Ngĩambĩrĩria kuona kaũtheri na ngĩkena mũno. O ũrĩa thikũ cirathiĩ noguo korwo nĩ ĩrathiĩ ĩkiriĩte biũ, noguo ka vision karoka gĩkĩte atĩa? Gokĩte. Ũkĩambia kuona wega hanini? Na ngĩambĩrĩria kuona, by the way ngĩambĩrĩria nginya gũthiĩ compound. Nĩ ũrona kĩndũ hanini hĩndĩ ĩyo? Ĩni, nginya marĩtwa nĩ ndĩrona ũguo ngakwĩrĩria ngathoma ngakena. Ndanyita thimũ ũguo ũkona? Ndamĩka ũguo ngona hanini, no ndame zoom ngona, ngakena ndathi riko, ngambĩrĩria kuona tũindo kitchen, ngambĩrĩria kuona tũindo ngakena. No rĩu ngo ndaikara na my sister tondũ nĩwe hakuhĩ na thibitarĩ ona Ngong. O ndĩragĩkwĩra ndikanjuge nĩ bahati njega kana nĩ bahati njũru. Ndaikara mweri ũmwe, almost mweri ũmwe October, kĩũndũ gĩgĩũka. Ndirikana mũthenya ũcio my sister nĩ nyũmba athambagia, agĩthiĩ akĩona ka necklace handũ gĩtĩ-inĩ. No ndirikana ko mũrata wakwa okĩte gũcera kũnyona. My sister akĩoya ka necklace kau akĩnjũria necklace ĩno nĩ yaku? Ngĩmwĩra ti yakwa. Ngĩmũria no korwo nĩ ya your brother, my brother-in-law kana your husband. Ngĩmwĩra aca, wendekera nyamũ ta ici, ona brother ũcio akĩndekera nyamũ ta ici. Akĩnjĩra hai, reke tũige haha nĩtũgũka gwĩka atĩa? Kũmũria, tũgĩkaiga nyũmba. Twakaiga nyũmba. The following day, vision yakwa yokaga gũkiria. Mũthenya ũngĩ ngĩambĩrĩria kuona white, na nĩ ndonaga hanini, ngĩambĩrĩria kuona white. Kwambia kuona. Vision ĩkĩambĩrĩria kũra. Ngĩteng'erio thibitarĩ kũ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩkĩ mũrimũ gĩoka na tũtuĩke kĩũmbako kĩa infection ya maitho. Ndagĩtarĩ akĩhe ndawa akĩnjĩra ta thiĩ wĩkĩre tuone kana nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkiria. Ndagĩtarĩ ngĩinũka. Ndainũka kanyamũ ĩyo gĩcaca ngĩambĩrĩria kuona nginya tũnyamũ tũrorũra gũkũ maitho kũrũra. Ngĩcokagĩra ndagĩtarĩ ĩtĩracenjia. Ndagĩtarĩ akĩnyandĩkĩra ndawa cia kũmeria. Ngĩmeria mweri wa mbere na mweri wa kerĩ. Ndakwĩra nyamũ ĩyo ĩgĩtica nginya ndagĩtarĩ akĩnjĩra kũgũtũma thibitarĩ ĩngĩ. Ũthiĩ ũthambio kĩ? Maitho. Ũthiĩ ũthambio maitho na thĩinĩ. No rĩrĩa ndakinyire thibitarĩ ĩyo, ndagĩtarĩ nginya ndagĩtarĩ anene nĩ marigirwo tondũ ndeko scanning. Manjĩra konia nĩ ngiri na thĩinĩ, maitho maku me sawa, ĩno nĩ ndũĩ. Makĩrigwo biũ. Ngĩigua mauga maitho maya maku mekwenda ndagĩtarĩ arĩa manene biũ. Tondũ ithuĩ nĩ twarigwo nĩ ndũĩ. Aigua ngĩkĩinũka. No ndagĩtarĩ ũngĩ rĩu ũrĩa rĩu, reke njuge nĩ ndagĩtarĩ wakwa rĩu, nĩwona ũrĩa nyonaga maingĩ. Ndakuire nani, yani ndaruzire hope. Akĩnjĩra nyamũ ĩno nĩ ĩgũthira, we thiĩ na mbere na kũmeria ndawa. Rĩu ndagĩikarire hanini, Ngai nĩ mwega. Infection kĩu nĩ kĩathirire, no ndũkariganĩrwo. Mũrimũ ũcio woka harĩa tuonire mũthenya ũyũ ũngĩ. Ndĩrakwĩra nyũmba maũndũ mothe makĩcenjia, makĩgarũka. Igua tũtĩmateu kanyamũ kau na tũtiramenya kana nĩ kega ti kega, tũkaigĩrĩirio hau igũrũ. My sister akĩkira guo mũthenya ũmwe ngĩmũria ũnjũrie rĩ, kaĩ maũndũ maya maroka nĩkĩ? Maroka nĩkĩ nyũmba yokire gĩthũka. Maũndũ mothe magĩthũka, kĩambĩrĩria ruo, kĩambĩrĩria kũrĩra. Ona burungu icio cia nyũmba. Na my sister nĩ akoragwo anyendete maũndũ magĩcenjia biũ na biũ. Rĩu mũthenya ũmwe ndĩ toro, ona ndarĩ toro ndaigĩrĩire gĩtanda-inĩ. Ngĩreherwo vision. Nĩwe kũ dream na vision. Vision kĩoneki. Kĩoneki, ngĩreherwo kĩoneki. Ndĩ kũndũ mũgũnda. Tena mũrata ũrĩa ũkĩte kũnjerera. Tũgĩtua ta nyeni ũguo. No tũgĩtua nyeni rĩ, harĩa mbere ngĩona mwanake ũrĩa na mũrata wake. Magĩũka moka rĩ, mwanake ũcio agĩta mũirĩtu ũyũ tũratũ nake nyeni, akĩmũhe ka chain. Akĩmwĩra ga chain gaka
niwe ndakuhe na ngimwira atiriri ngimatiga makiaria ngimwira atiriri ai nie ndaigua mugambo wa njita reke njike atia reke njuke ndetiro na ngithie riria ndathire ri akinjuria ati we ngwitire maita maingi umako ngimwira tuma na arata makwa rucio anjiria ati githi ndiakwirire utigane na andu acio pio amwira andu ariko na ni arata makwa akinjira tigana na andu acio pio na pio ti andu mega ona kicokia meciria hau no ndatire my sister ngimwira uhoro wa kanekresi karia my sister atiriri kanyamu karia kanekresi karia tacokia meciria na thutha riria wakonire rio maundu mamekire atia mathukire akinjira na niguoni wera thi ukoe tugaikie bible-ini na twambiririe kuoya ingwe nie ndathikagiriria pastor kae TV-ini kimera atiriri tondu mothe ni mahoya ma achawi kumithia achawi ri karehe tugikie bible tugikie mbere yake ya TV twarikia tuthi tugacinda tugikahoyagira ona my sister no gwekire agioka tukihoya alafu pastor wakinya mathaa makoya akihoya nuri akoire kimwira riu thi ugacine agithi nako akicina agikahoyaga ndakwira riria kaire no rio infection yathirire pio na pio no aisaiti eti acokire no ni ndaikanire infection ni yathirire pio na pio haya ndagitari riu akinjira eke tuonekana aisaiti ni gucoka no aisaiti eti agicokire riu ngimuria ati riu maitho makwa ni mahinguku pio na pio riu no ndirona hena kanyamu gakavite ritho kapipo-ini hena kanyamu gakavite no kungai okira gikahutia tondu ona kau agikaruta tondu ona kau uguo ndagitari ni arigagwo ni gatui no ngai agioka agikengutia tondu ni ndahoyaga muno makiria riu nona nyama ino nona nyama ino ikiambiriria guikuruka i read ikiambiriria guikuruka ndagitari akinjira atiriri reke tweterere no korwo yahumbika konie nigetha ikirie reke tweterere ngutware surgery tuhingurie tuonekana ni ugikati ni ukuona tugieterera ngiheo ndawa cia gwikira ngikira ndawa twaguraga goro muno makiria o wiki kana wiki igiri ngikiro ndawa ngiuga riu muthenya ugikinya waguthi gwiko surgery ritho riri ngiko surgery ndahingurio ni ndaheire ni riua na ni tonire utheri wa riua no ndionire kindu kimbere ni ndona movement ya njara no ndionire kindu kimbere yakwa riu ndagitari akinjira reke tuhe maitho maya maku kahinda tuonekane riu ritho riri riatumurwo riratumurwo riu na ririakorwo ritho clear reke tweterere no ndirakwira within ndagika nini hindi ino igikuruka ringi riri ritiahinguriro hindi igikuruka ringi ikihumbika ritho no wega ni ati maitho makwa ni maramu nana ni maramu koguo ringi hinguro no wone ni maramu alafu nyama iyo urona itinyitite ritho ni marekaniu ni ndekaniu koguo kembere ya ritho riu ni ndihakaga ndawa na ritho ni wigua rikimuvu wega riramuvu wega muno kwanja na ni wigua ritiruo nginya thiini ritiriruo no ndu woguo riu rindi ino nyitanite no gwinyitite akinjira atiriri agitwira riu ri surgery ya gutumura ya gwika kiria ito graphing I think graphing iyo ri ugutuma ko mundu ungi my friend doctor ucio ni wekaga surgery iyo ucio ni wekaga surgery iyo tugithi kuguo twathi kuguo ngikio gacuma ritho aho onekana kuna space atenge hinguka ritiko ringi ritho riri ni riakinyire nginya guku riri ngire gikinya nginya guku no riri riakinyire handu thure agitwira riu ucio borata wake agitwira another doctor agitwira ni tukumuhe riboti riu hau niho twagiukire tukiheo riboti tukiro no tutumure rindi iyo arafu icoke ikuruke ringi no
kwina ndagitari mena ujuzi ati uguthio uikiro nginya na tutiura konia hana uguthio uikiro konia ingi ugitumura oridio na guti undu egukaweka atia eguka gutumana na sanjiriria uguthi gwiko sanjiriria ungiko heo ni itago ketroprosphis surgery tinia plastic surgery tietagwo atia gwikiro konia njikiro konia ingi ngira ngimuri ati ndagitari ndingikiriro konia guku kijira konia riera urathi gwikiro ni konia ya mwanya ti konia ya mundu nona ti konia tere ati andu aria mundu akira konia ya mundu kimuria niki akinjira iyo konia ya mundu no ngwikire no thina maitho maku matire macoka pio na ya mundu iyo konia ya mundu yendaga mundu ena maitho ena wigo maithori ena wigo pio nigetha iki atia stick yani irute wira no tugwikire efero turuta wira wa bure rwakinjira we uguthi gwikira konia ugwikira wakirire konia ugwikirira uku akinjira yonekaga o India kinjira tugugutuma India uthi wikira konia wiko surgery utumuro maitho at least tukionekana ni ugukiona nigetha muturire wakwa gikatia riu hau niho mukinyite thaa ici hau niho tukinyite thaa ici riu no mbeca turagetha cia gugithie India urabatara mbeca cigana turabatara milioni 4 4 million na thibitari ni yonekete riu no ithuĩ twetereirwo no juga ona haria ngoka kuonera maitho ni ngathi thibitari ndoro mumero uyu wakwa tondu ni wakiire ngena tondu ndagicokirie mugambo at least ni waragia kaundu kaigwe njaragia kaundu kaigwika ngoro yaku riu ni theru ngoro yakwa ni theru ndahoire Ngai tondu rimwe ndona ndiahota nginya kuhoya ni bitterness no kumutumia okire ari mathioka makihoya makihunjagiria andu nyumba akingora njikarite thija akinjira nyota kuhoya kimura nie ndihota kuhoya thia kuhoya ngarira ndaririkana ni ndathia wira ndarikana ndekagira maundu ndaririkana guti undu ni tahota gwikara thici ndahota kuhoya no gukasi mundu ucio kona rimwe akora hingo ciothe mahoya na ndirahoya athia maundu ngamuhoera maundu matemega riu niho mutumia ucio anjirire hoya Ngai ukiambiria kuhoya mbeũ-inĩ karwimbo kanini avuke wa Ngai ahoya Ngai umwire akwengutirie bitterness na Ngai agikwehereria na Ngai akenyagutirie bitterness na ngimuohera ucio angirire kireo na ngimuohera ngoro yakwa igitherapy na ngicoka ngiro tuwega kuhoera mundu ucio thu yaku uru hari ukiona ngidamuheire pio no ndamutigeire Ngai ndamuheire. Okay, riu thaa ici riu ni mbeca cia surgery riu uretha na ici ni mbeca cia surgery ndiretha na you need 4 million. I need 4 million. Mundu mwirori wakwa tugwaigua Jedidah akiuga andu ni makwa makigerera maundu thiini wa uturo, some of the things they are so painful na tugaga atiriri ona we wekire giko iki because ni ukuona interview no then wagunikire naki to no kona relationship yo ri thiini wayo nduri o mukenu tondu gwika Jedidah gutiagiririe muthuru waku athio ne ongi na no ekuo no ongi sometimes ni uru muno guturia mundu na ruo ati mundu agwetwa akaririkana that is so bad na ngwenda kwaria mundu thina relationship aikondu kota kurwa bara ciaku kwetukira maru guti mundu nyitagwo kia hinya. I wish you dealt with your husband ucio ringi ni ungiahota no uragithie gwethana na no akigwa the story but you know ni uru muno mundu agwetwa akaigwa aru ni tondu wa ciugo iria wekire tondu it is so painful but God by God grace maundu mothe ni mekwagira no togwo Jedidah aroiga ni akuoheire na agutigire Ngai niki Ngai andiru nawe to nawe ni ugiciarite na ni ukiri na ciana ciaku na muhuro uyu wa riwa gutuikaga kiria mundu ahanda noki akagetha na muigai wa njoroge akiuga ndugakoma mbirira-ini utaiguite ruo tora wanaiguithia ria ngi kihoe Ngai aguteitorwo Ngai ni ohanagira na Ngai ni guguteithia. Riu Jedidah ni twethe mbeca ciake na aikorwo hau uguo ringi no turugame na ndungata mundu wothe rora TV ino tungitikira kurugama na Jedidah. I think that is macio ni mbeca nini muno arabatara tungitikira kurugama hamwe nake wa ciringi 5,000 10,000 20 kuringana na Ngai akurathimite na iko Ngai akurathimite igana heana kiu Ngai
akurathimite nakio o kiu ngitua kuheana ni kiega, it is good na ni kiega ni gikumuteithiriria gutuika Kenya na Kenya cianagira na ciothe cianyitana acoke wira-ini wake kama kawaida na ahote guthi na mbere na muturire wake. Jedidah, namba yaku ungenda tuhuthire ni iriku? 07 25 068 804. Iyo ni namba yao? Iyo ni namba ya baba. Yuka Joseph Wakane Masere. Joseph Wakane Masere. Wakane Masere. Mundu wothe mbeca icio ni nginyu? Okay, oringi namba ni iyo oringi micokere oringi? 07 25 068 804. Thank you. Namba iyo niyo tukuheana nigetha mundu ngenda kumuikiria kindu tafadhali tutikire kurugama na ndungata ino and we start kwambiria gwetha mbeca nigetha thia thondekwo na otoguo reigua Ngai ni gwika maundu aiko maitho ni macokete as we continue praying because I believe in the power of prayer. Ngai ni gucenjia maundu na maundu mothe ni mekwagirira na eyesight yake ni gucokerera na hote guthi na mbere na uturo kama kawaida na tugacokia ngatho. Jedidah, thank you ni tondu wa guka na nitukugeria haria tukuhota na nijua andu ni marona na tutatry our best tu ni Ngai gwika maundu mega. Maundu mothe mahappen na kwa kwa ndamehokete Ngai na Ngai na gitumi na ni kuria Jedidah na nijua no tuguthi na mbere gukorwo tugikuhora nijua andu ni mekurugama hamwe nawe na no kuria Ngai na ndio urete ni uretha karangu Nendiretha karango wa mwaga ni gukunyithania nake ni njui gukunyithania nake wa mwenda ni ngumugwetha karango we are looking for you although ndukamake that's a phone call away na ni gukimunyita ona muthi gutana tuka atwanirie hamwe nake. Thank you so much Jedidah. Thank you for coming. Nego kwagena mutore waku ni kwagena mwathani agithi na mbe na gukunyia vision ni kuonania ati kwina kirigiro kinene nje muthenya mona ni ngacoka haku ukiona na maitho ona nimere kwina Ngai tondu kwina Ngai we hinda ringi. Thank you so much kwa gucokeria ngatho cia manyamuno guti undu Ngai atangihota gwika aikona ithu muthi uguo Ngai arutire wira twagatuika uguo tohana no kuria Jedidah no ne gwenda gukurikiri na ngumenya ati Maria Curtains meku nigetha gutigira ati nyumba yaku ni yathakara turakore ni hinda ria kuria gucenjia curtains na wikire curtains ciaku njeru wanyitane na andu metagwo Maria Curtains. Maria Curtains marakwete is easy wacerera kuria kwa mwena wa thika no mahote gukurehera curtains ciaku kuria guothe maguthimire kuria guothe ri na makunengere ni urabatara gucenjia curtain yaku ni urabatara kugura ikoni nyumba njeru wikire curtain njeru aikoni kuria guothe urabatara ni urabatara curtains njeru nigetha maundu maku mothe matuike magukora makigacira tikira guteng'ena ihenya. Already we thank Maria na one of the example ni wira uria Maria arandutire just another week irathirire you can see the beautiful curtains cia riko cioriri-ini na kukungi guothe cigekirwo curtains gathakara muno na ihenya itikira kumahurira thimu kwituke namba icio cirahetũka hau thiini wa screen yaku nigetha tuguikie mbere finally gutigana Train Africa. Thank you. Tunene hindi wengi Ngai enda na tugagucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku ri tuonete na mbere ya gusubscribe na gushare na gucomment. Tunene hindi wengi. God bless you. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa. Ũmũthĩ nĩ ndĩroka gũcokia ciũria iria mũkoretwo mũkĩnjũria ta we ũhingũrĩte Smart Club Investment na wahingũrĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mĩgũnda yendagio 200,000 250 gũgũthiĩ atĩa. Wana o project yo yothe ĩrĩa twanahingũra Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan tukoretwo twĩ na mĩgũnda mĩingĩ mũno twĩtigĩirie. Ungikorwo umite thiini wa Smart Club Investment na ni ucefete kuma 50 guthie na iguru we tugukwenderia o 200,000 na tutigugwitia installment tondu ukurite hamwe na ithui no ukorwo wi hau twagutwara site visit ndwakenio ni mugunda uria twendagia wa 200,000 twina migunda ya 250,000 300,000 350 kina 400,000 gwata uria turendia current Joska wa 550,000. Kiuria kiria giothe ungikorwo nakio probably ni urona tutagucokerio thiini wa office no uhurire namba yakwa nie the CEO niyo 0713 64 22 21 no uhure namba ya office 0794 355 161. Office citu ikoragwo Ruiru town building itagwo Star House o haria main stage uingire third floor room 304 na ni ugutokora ku.